Sasa process loan. Kumbe wathi kwa ke 1.k. Akomba bilioni mwa aruto 70. Aruto 70. Bena makana manana. bena makana mathate. Bada mako ya tiriri. Thagi cia thigi ko ya tiriri. Ani uone kukwira. Ori hamweri ngiri 50 ri. Umatigire installment ya mieri igana? 3 eri. Mako ya ngiri igana. Ici 70 ti ciaku, icio ni cia process loan. Icio mau ni mahia ma gukomba. Ukero ngiri igana ri. Yes. Na ukanewa ukatokeria wari kuri haki. Kuri loan. Koka ukabete milioni imwe ri wakinya ngiri magana magana. Magana manana. Makido. Magana 10. Icio cia ukinyira. No we ukombire milioni iriku. Tu na mukomba pesa abo mundu mana wagire uko ukamba kuria. What is the processing fee? Makomba nginya thimo ine. Ukomba ngiri 20. Thimo ine no cikiraga 18. What is my processing fee? Okay, what is the processing fee? Ndurakomba pesa ukamba ukanyori ukagoroga na ndu menyaga. Mundu ni mara mana na wana asi nyingi. Wari ni goro gatiri. Nda runu ona mundu akomba pesa agicoka bengi ni gwaka kuria tiriri. Cia thire. Wani ndu menyaga. Tondu kumana thina. Okoraga mweri wa kiri. Wajia kuri haroni ni go makaga. But I want to advise someone. Oto ikiri ni kiukia difference kana bengi ni ebukura ni ki ita magira ni go encourage. No go encourage. Kana go discourage you get sako. So it matters on who you are. So da kwa tiriri mundu we tari mugura tari ngari ri. No wigerie sako. Na wira na rata na rataku. Nigo le gato ko yero ni ri. Ale ni umaga gusaini. No ngigira sako we iko gato kana ko da roni we wathi koria mundu mimi nilikopa. No ndramenya matira ko data. Mimi ya ndira ko data mundu ni ndira saini ri ongi. Kuko no wigerie sako no tari ara. No ikesa ko tari arata otowe ko pesa jaku sikara ko ndu na mundu awikata ugusainira haya haya kirekie so no ka ni fegire oka ni fegire fegi bathi fegire fegi matirora shares yaku taru fegi guti fegi gutagia share fegi marora capacity yaku ya gwika atia ya ina duka ina pesa jaga igara rimwe mweri oka fegi no wanata iyo no fight agriga rimwe fegi no hota kuhero ngiri 25 kuheroni uri na miaka 3 na tukuna 2 million na we sako utabite go save kindu ukenda milioni imwe no ukona ngiri magana 500 so someone who is in business no go atiriri ka for partner na fegi no kuria matagutire makarora mbeca icio wigite ate usave to fegi matarora ga shares ciaku na ikithie sako ine na sako icio igacoka ikagwo atiriri thie mwe yandagwa atiga kugwa kana tharu itho ni njui ngioka muthingi njoka kundu gitagwo ni ngari ando etagwo Amboseli ngaingira we komba mbeca Amboseli ngaingira Amboseli garden kuri niko gira mbeca ukaguo kwa ni kinyuthi giki ogithuka ara wathi gitire ngiri ara wakwa kinyuthi ukori atiriri si hani hari wani mundu akenyuthi ukori ni wapi pesa yaku ukori pesa ile koni ni ko njendereje no ngwenjire that's what used to happen ona mutheri ndi akuhora mutheri wakwa ri ari buoyo ha hetagwo karatu mutheri githitie pesa na bengi getagwo ti bengi ari sakodio retagwo no ari gite bengi ri agithu ko ya pesa korio ri ndiko ko makoro ni aro gadamia no na gadamia haya tigeta sako korie riri akorie riri ko gadamia ni gari gebe ni gadamia iragethwo wokene mundu woete rumu riri akorie gadania muthegeria ko aige we arora ari ndona mbeca arona gadania igisagurwo arona ndimakendia gadamia na nginya muthe na menye kore ndare kore yathamire ona ri ukirinde ndari amenya waginya ro kaigwa sako yeto kaito fulani ya gukenia no ndirakwira we wathi waingira ugithi kugira mbeca ciaku ugwe wakora kinyuthi kana ukore thoko muthea korire ni gadamia iragotwo haya nikimundu go ni kurora niguo aigithie kindu ta sako ine kana bengi-ini ira gwate ndo this is what you should consider akwira muno akondo ni nara hata we nao muragira na undu ta ikomi sako ndukagira sako regira gwika atia ugasainura nino athigireria wagira ukori wegira we wigire we na producer waku na tutamuruta na wira guku nigo watu kuya roni ri sakori ukona ndo gusainira no ngigira sako tani mundu wa gusainira wathi wade fo ugasainirwo nu wathi kwa roni ugasainirwo nu iri he ndo mundu iragwatirire wigire sako wigithie mieri 3 uheo roni
Mioka bebe rawo wigithie wigana kone ngithie mwe mweri niguo no kahura maita maigana ukira wige ngithie mwe mweri ire mweri ndo na ngiri 3 hura maita mana na ngiri 12 so ukigira ningo ndakate ukigira sako haya ndungene ici 12 utaira mundu wa sainera we wigire ti 3 wa hura maita 3 wona maita mana na 12 icio oi kabere mwaina ci 3 ni cigana ni kenda ici kana no nginya ndatho magusainire tondu kabesa ciraruta ko sako ni referee haya no nginya ici kana uke mundu gusainira ri oguo ni kaundu andu materagwo no kwirwo meragwo igira atate kwa ndo gore maita mana mathabu tikakirete gakore kurutira mbeca na haria urona kakirete kuruta mbeca ni urwe na fomu uko tamuguruki urwe na fomu urwe na fomu getha magusainire atiri Nagoro sako ni wega runi. Haya sako ni igwaga, fegi ni igwaga. Fegi ndegegwa. Fegi ndegete ni Central Bank ndegegwa. No niki? Fegi igwa niki? No madirect tu kuma yebe sa more nacio. Tondu ni monitor atiriri. Tondu fegi hedi 40 henaga. Okatakata wa mweri 15. Magatora Central Bank mena mbeca cigana. You know, fegi ri niguo taru ni ithe mutiko ona inyuere ugo mu media house ri Communication Authority of Kenya ni ko muhete guide ko tangaria de meketa ngede kwa regulation ni gotana higora gukuri he marwo he sisi korwo nacio fegi Central Bank ni korwo na ndo uma fegi makwa makarora okorwo ni mbeca ri magiro kona okorwo mbeca cia nyuma magiro kona mbeca cigana no cie kashi okorwo ni asset cia cie giko no okorwo ni taru ri ebugure kido itagwa atiriri ukikopa ro ni fegi ri meri tato ethiro tari hitari gata ehero tago provision bad debt taru ugeri wakobeta girigana ni mwa ndona he meri tato ri na fegi ina factor million imwe ri yegi mbeca cio hada ko henagia andu ati hena mbeca makombitheti ri me rudino mbeca igakora thiko ita cia thira fegi yo yana mbeca icio ikaruta he profit yo igatara ni hathara kumbe ru ngithi bigo fegi auga in every quarter in first quarter auga mbeca cito ni ici hatira runi ro inaria kumbe kigo fegi ni ugota kumenya atiriri the real book balance ya fegi ruri fegi gitwa niko yorekagira kora fegi irago yorekagira ki yorekagira kora ihu reke reko ndongi mukona mbeca fulani kashi tondu ni urathi fegi ukara ndo mbeca ukara weterere hasa rugi fegi weka unda mbeca to he mbeca fegi ni korwo he gaithia ile thirikari nene Central Bank fegi nene ya thirikari heana gatiriri no nginya mukorwo na mbeca kiwango fulani kia mbeca ati niguo customer cianyu cigioka ri cithakaga mbeca then you need to know something if you did finance like me hekido itagwo risk na he risk itagwo reputational risk nigo taru medium house he mahitia mugeka muhuro fine ni cigeke very true fegi mo hitete nene muno mugeka rehoragwo penalty nene muno nikido itagwo reputational risk mugeke reputation yani nikiragwo maita maingĩ no ngithie fegi mbeca ciaku ciure na fegi kwa yuma na mahithia ri yaba gucokeria mbeca ciaku hau igathie we bata uria kuiyete mbeca fegi gitwa kugwa ri yonekagira kuraihu na zero ngatu no fegi wona it is regulated by Central Bank now they are ruthiko ni wona is a member of Bankers Association of Kenya wala ruthiko rero rugi wona hera ruriro wa KIDC Kenya Insurance Deposit mbeca cia waiga fegi ri mbeca ni insured sikio ni insured mbeca ni fegi niko no nginya muigirire insurance ya mbeca ni muiga fegi haha aturago tuhoro wigi kindu gitagwo profit ntroni de fegi tiganete kiani ya ma profit maira mekire how does that happen ni kumanagia na mbeca iria maheanite igacokio kana guthiaga ati atiriri interest and fees on loans taru maroni maria maheana ri he faita ya maroni mariko ni macio ninge gituma mbeca ri taru ukira mbeca fegi ri kuruta mbeca gwaku ri ukona waruta mbeca wari ciringi 50 na ciringi 60 kana 70 kuruta mbeca yes alafu ndio kana ni message to magiro no kona happy birthday ri ni mareka kindu account ni yaku atete sokera yona vegi yako happy birthday it is at your own cost ni kwa bili yako kana wero kaundu tondu tu message ngona ugitomera vegi ni ri tu tumagirwo ri vegi ni ro makanya mo account ni yaku no nyita yes rupe sasa cio watu kana message icio notification fee okora kwaja guthe kindu kifaita muno riu gwe mafegi ukiona fegi no githiro afegi nyingi muno ona non funded income githiro non funded income non funded income muri mbeca cio marona guguthomera message na kuruta mbeca naki yes okora it's running into billions riu waya interest mbeca iria interest ore haka wakomba mbeca na woka muno uyu ngiwona message cio watumirwo na
na rĩu rĩ na woka rĩu mĩena ĩngĩ rĩ na rĩu bengi nĩ yoya mbeca cio ĩkaigithia ĩkagũra bodi wa thirikari mbeca cio watukania rĩ na ndakora waya rũni rĩ kĩndũ gĩtagwo processing fee ya waya mbeca waya rũni rĩu mbeca cio watukania nĩcio ciũkaga igathondeka baita ĩyo ũrona mũno ya bengi no tuĩrie ũngĩgũra bengi ĩthiĩte hathara nĩ ũgũikaranga nyingĩ nĩ profit cio nĩ baita theri haya hakinya handũ mũndũ gwĩtwo Paul tũigua atĩ nĩ ũndũ wa hakuhĩ mũno ũiguaga atĩ thirikari nĩ yakomba bengi cia bũrũri na rĩu rĩ andũ nĩ mathiaga makaiga mbeca bengi tondũ no ngorwo wĩna mbeca ciothe tukaiga bengi na rĩu gũtirĩ andũ marakomba ahũri mbeca matirakomba na mena mbeca ici na nĩguo rĩrĩa woka wĩiga mbeca bengi rĩ nĩ hathara kũrĩ bengi tondũ no wewe wĩiga mbeca bengi makora marĩ kũheana 10% makombithia matikombithia rĩ we no nginya ũrĩka atĩa no nginya ũrĩ manengera mbeca ciao so this is what happens mbeca cio bengi imwe nĩyo yakombithia kĩ bengi nĩkenda ona na mũthenya ũngĩkiuga atĩrĩrĩ mũgathe Ruto nĩahĩtĩtie mũno tondũ arokire aranjia gũkomba mbeca kuma gwĩ mabengi na rĩngĩ nĩkenda kwĩra rĩrĩ ũngĩkomba mbeca kuma gwĩ bengi thirikari ĩngĩkomba mbeca kuma gwĩ bengi rĩ bengi nĩona kaba nengere thirikari to thirikari gũtirĩ hĩndĩ gathi ĩkakũrĩha na gũtirĩ hĩndĩ magathi gũbuatwo na ngari no rĩu rĩ thirikari yakomba bengi cia kawaida mbeca rĩ na waya mahũra biacara rĩ makaga mbeca cia gwĩka atĩ cia gũkomba no anyita biacara igacoka thĩ nĩkenda ya thirikari rĩ thirikari handũ thirikari gũkomba mabengi mbeca rĩ yagĩrĩkia atĩrĩrĩ yagĩrĩkia ũndũ ũmwe wĩtagwo atĩrĩrĩ kaba igakomba mbeca nja wa bũrũri mbeca iria cigũkuo rĩ igatigĩra ahũri biacara nĩguo makombe mahũre biacara nĩguo nao thirikari yona igoti tondũ nona ĩrĩ yona igoti rĩu nĩkĩo ona makomba mbeca andũ kũrĩha igoti gũtirĩ rĩu mangĩtĩkĩria bengi matige komba kuma kwĩ mabengi thirikari igakomba mbeca nja wa bũrũri mbeca icio cigũka igatigĩra mabengi ma gũkũ igoti no rĩongerereke yes haya he kĩũria gĩgũcoka kĩũrio mũno na andũ aingĩ nĩo moragia tũkĩaria ũhoro wa ũtiganu wa bengi na sacco nĩ gũtũhe advantage cia rĩu kũigithia sacco-inĩ apart from rĩu kũgĩa na arata na kĩrĩ which one nĩ rĩkũ easier gũ process loan na ihenya nĩ either wĩ sacco-inĩ kana nĩ wĩ bengi-inĩ no ũtanatwĩra ũhoro ũcio nĩ nyendaga kũririkania eroreri aitũ ũhoro wĩgiĩ kambuni gwĩtwo Builders Point handũ ya na arĩa ngwĩraga makoragwo kũrĩa mwena wa Rũirũ hakuhĩ na kana gwa Kairũ mwena wa Rũirũ na nĩ andũ arĩa ndakwĩrire matigagĩrĩra atĩ nĩ makwenderia indo cigwĩtwo marine board ciuma cia mĩthemba yothe oro hamwe na thimiti na ũngĩenda kũmarĩria na ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ namba 0723521231 kana 0726 117 343 nĩ andũ moĩkaine ta Builders Point Hardware na makorwo me kũrĩa mwena wa Rũirũ na makĩria gwa Kairũ koguo ũngĩkorwo we nĩ ũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo board cia gwaka nĩ ũrabatara thimiti nĩ ũrabatara marine boards ũkorwo ũkĩanĩria nao nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na namba cio cia thimũ nĩ ũgũcokera nĩ 0723521231 kana 0726170343 tucokererie ndereti-inĩ itũ kĩũria kĩu ndagĩkorwo ndakũria ndakwatĩrĩ wega kũigithia na sacco nĩ mawega mayo ũndũ wa mbere marĩkũ waga sacco nĩ rĩrĩ processing fee ya rũni rwa sacco ĩkorwo ĩthĩ mũno no ũkorwo gũkomba mirioni nĩ ũrakinyĩrwo nĩ kĩndũ maĩria kĩndũ 10 kana 5 compare na bengi aya ũũ nĩ ũkwamũkĩra 900 ma sacco processing fee yao ĩthĩ tondũ no mbeca cianyu yes nĩ sacco nĩ yanyu inyuothe no bengi ĩna ma director marĩa maigithĩtie mbeca na nĩ meteire profit on the other side no sacco nyingĩ mũno ũgĩthiĩ sacco nyingĩ mũno rĩ tarĩu mũthondeke sacco ya andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ rĩ no mwamwe processing fee wakomba 100 rĩ ũkarutwo 2,000 kana 3,000 no bengi nĩũrutĩrwo 10,000 bengi nĩ ũkũrutwo 10,000 na thing andũ matayakĩte tarĩu nĩ mũtaya no na thaici ndũrĩ ngari na ndũrĩ mũgũnda ũgĩthiĩ ũkomba mbeca kũgĩra kũ ngari no itarĩ ndũrĩ ngari mũgũnda no ngorwo no kombe na gwa taito ndĩra nĩ bengi tũyaga mashare ona ngari tũtigoyaga ngari o ngari ĩrathiĩ na magũrũ ngari no tarĩu thaici ngũ cia bengi ĩroya kuma KCB ĩyo ngari yaku nĩ yana kũu thutha ĩyo nĩ yaku ĩyo nĩ ya gwĩkua ĩyo nĩ ya gũkua indo cia ng'ombe moyaga ngari ĩtakĩrĩtie mĩaka 15 correct no na rĩu angĩkorwo ndũrĩ ngari na ndũrĩ mũgũnda rĩ tuge ndũrĩ ngari na ndũrĩ mũgũnda rĩ kana korwo mũgũnda na bengi ya mĩgũnda yothe menda mũgũnda ũkũ taũ mũgũnda mangĩendia na ihenya prime mũgũnda mangĩanĩrwo na manĩra hathara rũcio nĩ ũkũgũrwo on that note ya kuga ũhoro wa mũgũnda hena andũ meragwo atĩrĩrĩ ũka woe mũgũnda ũyũ ũroya rĩ kwĩna sacco ya mũgũnda ũyũ
ndamenya uranyita uri ndarauga ati kana ukerwo atiriri we wenda kugura mugunda ri nyitana na sako ngania ekuhe roni so ndukira mekaga ri idea no yo imwe ole ugithi sako kombe mbeca ukagure nyumba ri interest rate kuhana atia tuge no iri area tuge kukulingana capacity yaku tondu no kwa mugunda mekora ya 400 makora atiriri handu ha ngirisi mana tukoneka cire ndoe mugunda uri hagero ndu ngiri mana no take matigo kone makone meke atia so it's one of the same thing tondu no ane mbeca ri money is liquid and money is a measure of value no we mbeca cio rege gweka uria kwenda gwikana nacio rige kugira atiriri ucio niguo wega wa sako no na riu bengi rege ni meguthi go marore mugunda waku magwe tutikwenda tondu marora market viability riu rege bengi na itu ya makari maya kuona manene te maya mavieti mau matuikaga magoro maitonga na ngari rege wathi kana ngari cia tata na ngari cia tata icio ngari ya tata no rege bengi ni gakwatanire wagura milioni 10 ri ugethi aftermarket ugethi komige ngari ya milioni 10 uragurite 2024 ya milioni 10 ngari gita cia tata ni te ya wakora ni ya milioni 5 riu bengi ni macagura mwenda haria matarata tondu ona mari o within wao riu sako it's a good platform niko nakona mugio na rata it's a safe saving and credit cooperative society ona ni by the way mwenyewe demo na bengi na bado ni de sako ne jigiti sako niko kera kwa ya toni tonini kaundu kwa dagiriga na ngiri magana meriri hada guthi bengi na ina rogano raihu ri wina rata sako ni ukira sako iki atia na we no we biashara ini ri so that's what I'm saying no we biashara ini ri sako regulator wono ni sasra sasra ni maregira sako na maregira sako sako no taru hedi oraigua mathama ka ile sasra ukite juzi akakuya mahura ndo ndari juzi ndora guciria no nikiona akakuya ndiko magwete ata ena sako yake na migunda yake arendia waithia gukuri akorio bodo no wao no wake no nake akombine politics nikigura sako kakuya na thina akombine politics ile kile akombine politics na wira cio aruta akihorwo na ndagathiriri confidence yaku na mbeca ciaku ci bengi ni kumenya atiriri bengi ni kuiga mbeca ciakwa wega ugeru confidence na mbeca ciaku ona mundu wothe ona bengi cio wina nene arothe magene mbeca ciao magira bengi ni gwika atia ni yakwa on that note tukurani atiriri no tu kindu watugwetire horo igikithitwo inflation in banks how does that happen so that we compare inflation ne hanekaga in circles so ndikira kwateta asumu atiriri nikagura wega muno mundu aigirie sako kwenda kwa example very realistic example na mwalimu na mwalimu uri ari kumsara wa pesa cigana ari gituga na masara akiri 50 he sako no yao yetagwo mwalimu sako kana metro na hena bengi tuge bengi ici citu tukoragwo nacio sako kwa kamwe atiriri ebu kuma pesa ipi yaku uri o mweri tukaraga ciringi 10,000 tukaiga ko tukaraga ciringi 10,000 mweri tukakuigagira mwaka wina pesa cigana wina ngirigana ria 20 na kafe gyo kakla tiriri asa ni ngirisi 10,000 ri ebu kwa heroni no ngirima na maigana 500 niguo ngurega ngirisi 10 omwe oyo masakore agate ni haro akwa heroni ri kafa save niko oyo sako niko save ngirima na 500 kwa miaka igana miaka 4 na nuka miaka igana 5 na kawa we fekire athi heroni heroni anayo ngirima na maigana ari ngirima mana ari na miaka igana miaka 5 oyo wafegire oya ngirita ke bakana mana ari agora mugunda wa ngirima na makana mana umuthi amendo wa had the difference todo yo asa kore besa sijai nacio besa sijai besa repeat that man is not at his or how disposal mudo akiria fegi oyo agora oya runi ngirima na mana ari mugo massive tuge massive ora tuge miaka 10 mugunda akora ngirima na mana miaka 10 igithira ri mugondo cio ni kuma ciringi milioni 3 kana milioni 4 no batirite yes oyo wa sakori agithogera mbeca ciake bengire aroya iria ara milioni 1 koguo ndangihota kugura mugunda uyu agora mugunda no andu aya riri oyo wa sakori oyo wa o mweri ngiri komite rike mate na ngiri komi mwiso wa mweri iko juga atiriri koya ta mundu wi thikari-ini mundu ina pesa riboge heroni handu akwa kugira sako ati ugakombe roni yes fake thio wa roni handu akugira sako ati save kwa roni thio bengi wa roni ukagure kindu tondu me atiriri ngiri komi tajata ona ndiko kwa example nina nakoreta rigi 2017 nari gira thukuru ni adauta ngwa muguta masiri komire ndagora mutungi mwari ta 10 kagora ciringi 800 mutungi wa rita 10 tacio wina ngiri igire na niguo 2017 dora yari jakinye ciringi 100
hizi dola igana rĩa 30 ona yarĩ igana rĩa 60 nĩ ũndũ wa inflation. So wona mbeca ciĩkacire inflation yongerereka rĩ mbeca itihota kwĩyadjust na inflation. No wĩna mũgũnda wĩna mũgũnda waku ora inflation irathi no tondũ inflation ora irathi nĩ kwendejust na inflation. So mbeca ciaku cica kore ũkĩga ngiri ĩmwe ũmũthĩ rĩ mĩaka ĩtatũ ũka ngiri ĩmwe nĩ ciringi igana rĩmwe tondũ nĩ kwendete kwa mbeca icio. Nĩkĩo njuga atĩrĩ angĩkorwo wĩ handũ ũngĩoya rũni rĩ chukua rũni nunua invest na shamba invest handũ hangĩ ruta biacara. Someone said we in business na atĩrĩrĩ saving is the last form of investment. No nĩ mũndũ ũrĩte biacara kana ũrĩa ũngĩacingia kũthi ũhũrithanie biacara wona ũrĩa rĩhaga mbeca naihenya. Tondũ no woe ngiri ũthiĩ trade nayo mweri ũmwe wona ngiri ĩngĩ ĩmwe ũkona ngiri cigana ngiri igĩrĩ. No ũcebete mbeca ciaku rĩ ikomete harĩ weteire mweri mwaka mũgima nĩguo makahigana rĩrĩ tondũ bengi sako nyingĩ irahana 10% 11%. So nĩkora mũndũ in business rĩ no thia kũrĩa sako rĩ wona mini sako akore usevu sako ũgĩthũra mũndũ yeye kwa usevu sako is one form of investment. Nĩguo kũrĩa mũndũ atĩrĩrĩ aikora hota kuoya rũni thiĩ rũni woya mũgũnda kwanza kwa just inflation kana we make investment. So buying a land is an investment. Correct. Yes, taru no kora tha icire Kenya nathie kurite oka mĩgũnda no wekendia ngiri matatu na gũkũ ũguo batuna kũna kũrĩ gũthi kũhingo wakerora mikwa hinguka mũndũ ũcio no omagi taru ni for example I was visiting one of my clients akejani ĩrĩ niĩ ndoire rũni 1999 ngĩgũra broti ngĩgũra broti ngũcia broti yarĩ handũ Ruiru town na ngũrĩte ngiri maigana matano na titana ni mwaka wa kĩndũ ngiri agora ngiri matano mwaka wa ngiri rĩ wakũra bengi okara mũre ndũbuto gwakire na ici mũgũnda ũcio wake nĩ arogotaga rent of more than 1 million or 1.something million every month na mũgũnda ũrĩa ngiri maigana na nĩarĩki kũrĩha rũni na njĩra mũndũ waita ngiri ciake magana matano akaiga sako na ici anayo ngiri 50 mweri no wa invest investment is a form of nĩkũrenda kuga you better invest. Nyedie ni ngaje mulu kwa pesa yake si pesa. Ni no korwo atiri ataikoni taru ni maybe you might be saving in the short run. Hoto ke kaundu. Ni kira kwa atiri you better fegi na sako difference yayo ri kubata kana uria we uhana na uria urenda gwika na koimata na uria we uri. Nikuri kiturarikie Paulo. Na tukirikagia he mundu wihana ni igwendereti iturucini ruru rwa muthenya wa muthe na ni acoke yuri atiriri kiugo kia muthia ni kiriki jigithie bengi jigithie sako-ini njoerwo ni bengi ndigane na sako in general turari uhoro wigie utiganu wa bengi na sako tuyuka gutigi hadi ungira mundu wothe urenda kuigithia ungimwira ati mwirari wakwa mundu urenda kuigithia ri tukiuga utiganu wa bengi na sako ri as far as maroni ni concerned ri niĩ ngũkwĩra atĩrĩ aikao biacara-inĩ rĩ na wĩna ndĩcio twetha hard security ngari kana mũgũnda rĩ kaba ũthiĩ bengi woe rũni tondũ one thing bengi na mũndũ wa mbere ndamwĩra bengi nĩ ĩrĩ thiri woya rũni bengi no woe na mũtumia waku ndamenye woe na indo ciaku na mũtumia waku ndamenye na gũtirĩ andũ marĩtinda gũtirĩ mũndũ gũthiĩ gũtangatha na woya mbeca no ũtangathwo nginya ũtuĩke nĩ ũhonetwo kũiywo. Niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ kaba oĩka wĩ biacara-inĩ na nĩ ũramenya biacara yaku nĩ ĩrarehe capital njega nĩ ĩrarehe mbeca njega na kĩrĩa kĩgari kaba wĩingĩre bengi woe mbeca. Ningĩ rĩ bengi matibataraga shares ciaku atĩ ũkorwo ũcĩbĩte nao bengi maroraga ũrĩa ũrahũthĩra account yaku ũraikia mbeca ciaku ũkĩrutaga no wathe sako rĩ sako no nginya ũkorwo wĩigĩte mbeca ciaku kũrĩa no ningĩ oka mwena ũyũ ũngĩ rĩ angĩkorwo ndũrĩ na ngari na ndũrĩ na mũgũnda rĩ kaba wĩingĩre sako nĩ ĩgũteithagĩrĩria gũsave mbeca ciaku na ũngĩthiĩ onokorwo wĩra-inĩ haku sako ĩrĩ hakuhĩ nawe rĩ okorwo wenda gwetha gũsave ngiri 10 sako nĩ ĩgũteithĩrĩria ũsavagia onokorwo nĩ ngiri 3 ngiri 4 o mweri na mũico wa ndũngĩthiĩ ũra mũico wa mwaka nĩ ĩgũteithĩrĩria nĩ ũkorwo wĩna ngiri ciaku 40 50 na no ũthiĩ woe karũni na kangiri 200 na wajika ũndũ gaku kanene na ngwĩra atĩrĩrĩ ona andũ mena mabiacara manene mambia na sako magĩkora magĩthiĩ mabengi makĩoya marũni manene mũndũ wothe ũngĩrora mũndũ wothe wĩyakĩte na wĩna makoni manene o mũndũ wothe athire na sako agĩsave magĩcaina rũni na arata ake akiuma hau agĩthiĩ akĩoya sako ningĩ nĩ ũkoraga sako nyingĩ mũno nĩ ĩrathira ibu kũrĩa icagi-inĩ no ũkora icagi-inĩ tondũ andũ makĩrĩ kuo na andũ mena permanence rĩu rĩ na rĩngĩ no ũcainĩre mũndũ rũni gũkũ taũni-inĩ ũkore tiga na bengi tiga na sako igĩthama rĩ nĩ ũcainagĩra mũndũ rũni ũkora nake mwenyewe ona mũndũ we mwenyewe nĩ arathamire na areka atĩa na arora no rĩu rĩ kũrĩa icagi-inĩ no andũ mena kĩndũ gĩtagwo mena permanence rĩu nĩ ngwĩra atĩrĩ ingĩra sako no ngwĩrĩkanĩria ũkorwo wĩ icagi-inĩ rĩ na mwĩna arata aku rĩ ingĩra sako nĩ ĩteithagia ona niĩ mwenyewe ndakorwo ona ndĩ bengi nĩ ngoragwo sako nĩ ngoragwo sako nĩ gwĩndeithĩrĩria kĩ kwĩ maũndũ
saka igenda fagi itaka kundeithia itaka kundeithia no no ikaw if you want to go beyond the sky no gukura muno gikure ukore makari manene na kinaki igira sako tano igira fegi tano akora fegi ni yathi kana kira mundu igithia kugura ngari njega rori njega ya milioni 3 ukakora tuneage mbeca cigana no ngiri mana matatu mweri ngiri mana matatu ukakora mbeca cio rori ni rathikoma na wiki imwe ukale mbeca ciaku cia rori ngiri mana matatu migira ni mbeca ciaku no ukahota kuyaka ukarehe ngari ino no ukahota guthi no ninge warike rori riu ni yaku ni yaku no ru warora ni uroraga fake to mena mbeca nyingi they have a lot of money at their disposal ni go ni kareji gukumata no ri na harira ruta wira no go ni kareji ni no ni hakwa ri kaba okwo mbeca ini kaba uthi wingire fegi mbeca cio uragura na cio muthenya ri sikagera fegi these niko kire kindu gitagwo lipa na M-Pesa na business connected team so kora mundu arathie mbeca irari ho ri ikare ona tiri atafari go bikira fegi no hata guthondeka statement yaku na hata ku improve capacity yaku ya mbeca ruri wina fegi no ukure muno no wina sako ri no ukure but up to a certain point no ko kindu gitagwo capping na nitio andu ingi muno aitona magithoma mathomire na mathomete na maroni ma sako monyo athi handu akoya sako akasanyirwa akoya ngisi yake thate hote athi aguthomithia nikio aigi aitona to ginyete haha good haya hau ni tuko twikiaga turumo mundu gwitwo Paulo na thank you muno ni undu wa kirio na ngakito kori uguo ni ndu wa githofokoni niko githado githofokoni mwana nyara kweja nyara maito mukuru maito bujari betagwo Njoki ira kumugeithia mwana wake mwira nekire gare gwiciara njamba mwana ke mugitani ukimagwo ni ugita githoko mwana ke mugi na nyira kumucokeria ngatho ni ukijana ukindiraga kinya hau ginyite ni kugeithia sister ciakwa ciothe na brother yakwa gwetwo Patrick wa kona duka haria mwena wa Ruiru itagwo Patrick Enterprises endagia matumbe na indo ciake hau my brother ni kumucokeria ni kumugeithia muno na ngeithia my brother wetagwo Nicholas na ni kugeithia na he muratonge wakwa by the way thai cio ngirona ndu maturona muno he matako wetagwo hagi wika hagi thurai wetagwo Kariuki endagia makorofia hagi thurai endagia makorofia maria mega muno ma githi me maguta maingi me makorofia me magithi matungu mako mahana marenge muno mwendagia haria githurai na ni anjite ndoka gukuri ni aturoragera thai cio ni aturorera nginya wakinya kugwa muthingire gituka wa gutugeithia ni kuithia muratonge wakwa wetagwo Coro wa Mangu acio ni tũra itura ritu ria gatũndũ nao na andũ aitũ githofokoni ni muĩ ndamutetera muno na ni mona githofokoni ura gukihana gutire rami gutirathiĩka muthira mbere kwaria tondu thaa ici tutina andũ na mageni ciata turahũra but this is the best time gugituĩka gukereria mũmbunge witũ gwĩtwo Kũrũria akigeria guthondeka itura ritu ria githofokoni na MCA witũ gwĩtwo Moses Kiarie ucio ndio nekiekaga ngwiciria ndutithimete kumuona andũ manjuragia no andũ maraguga ati tikika ni ma mauga kuma thuru athiri agituka broka ya muthanga andu Moses Kiarie andu athondekere andu gatundu agithofokoni turirikane athire njiguendagia muthanga haria Mombasa Road na ni MCA ni kana MCA na ndikatokereria ndikatokereria mugatha bũrũri akagĩa MCA musara to gwĩci MCA ararĩ go mbeca arĩ ho gwĩci mayo kĩndũ ngiriga ngari yake o maita mũigana iwa gĩthi kũrĩa njigua kora kũrĩa kĩrendagia muthanga nĩ mbũrĩa gĩthofokoni ũrĩa watutigire kuma twa gũthura tondũ gĩcokaga gĩthofokoni gũtirathiĩka na bado no ngwĩra Kũrũria atĩrĩrĩ tũtiragũtigithĩria tũtirĩ na ũru nawe Kũrũria tũtiragũtigithĩria no kĩrĩa tũrenda ũtũthondekere barabara na ngwĩcia nĩ onete TV nĩ cioro cia mathukuru cioro nyingĩ cia mathukuru ma Gatũndũ North nĩ momokete ni momokete zero tigokinya 23 ciakitwo ni mutongoria witũ gwetwo Kũrũria ni momokete na kĩo ndĩrona andũ makĩbũria haria kamagithĩrĩ gĩake kĩhenio handũ ha kũhũthĩra thimiti gĩkĩhũthĩra mũhu tũtiramenya wega mũno to cioro cia Gatũndũ North nĩ gũkũmomokete na Gatũndũ North nĩ irĩma-inĩ ona kũrĩa kwaurana na gũkũ gwĩtwo ona gũkũ ũguo kwaura gũkaraha maĩ cia itina momoka no cia Gatũndũ North kũndũ kwĩra disoil cioro cia Gatũndũ North nĩ momokete mũno rĩu Gatũndũ North tũrĩambanĩre tũrĩambanĩre na nĩguo atĩrĩ gĩkukinya gĩkuũ kĩa nũgũ mĩtĩ yothe nĩ gwĩka atĩa nĩ gũtenderaga ngwĩciria rĩu gĩkuũ kĩa Gatũndũ North nĩ gĩkinyu na nĩkĩo tũrauga mĩtĩ yothe ĩtendera tũgũtenderia atongoria arĩa othe twĩnao matuĩke a gũtetera itũra rĩa Gatũndũ North na matuĩke a gũthiĩ na mbere na
na gukiririkana kaunti itu niguo wa matangi ni ageretie muno wa matangi na kindu na barabara cia gatu ni athia ona ngotira mi aragikira ri ni ageria gukeya kingu miena niguo mai magituika ma gwikira kiri tuna nendakerio muno ni andu Gatundu North ayuthi Gatundu North mokirite muno ungithi kuria group citu cia Gatundu North niko na ayuthi ni marira atongoria itu mokire tonda kuri atongoria menda kugiririo ni mumire imamu moke magerie mathondeke itura ritu ni gucokeria fraternity ya muthingi ngatho to ngijitaga guku ngagituga akwareria maundu maria mara affect ayuthi ma affect economic kaundu gaithi no ndi mukenu muno na ni gucokia ngatho na njuge Ngai wa moyo na murathima amen thank you muno kireke twikire gaturuma hau ngatho cia mwanya ni timu yothe ria yatigarira tumutamburuko ino wa kinyanira kuma hinde tuhandire wega thaa imwe cia rucini thainya unikite ndeka 20 koguo ngiuge atia niguo moyo murathime na mwike wega ugie na muthenya mwega muthenya murathime na makiria utindie thayo ningwiraga mahinda mothe ni nawe twacemania na unjiteka wiki wa andu ati ningwitika na ndiriganagirwo ni gukwira ati mucio witu no wa kihumo gia gutherema ni gukwira ati guku ni kwa Muthingi TV ni maingi twikuharireirie koguo ndugetikire guthira mitambo ni turagithi na mbere na ukiambika he makaunti citu itiganite mohoro ni ukorwo kimamukira ona cihanda wega thaa 7 na timu itu ni kikihariirie wega tukiugete nginyanagia muthenya wa rucio na Ngai agitukinyaniria tugacamanio haha ugina muthenya mwega na Ngai wa moyo rathime wira wa moko maku maundu mothe mari ukorwo wika Ngai wa moyo tuike wa gukimarathima have a good day.